muno rucini rwa umuthi niguo tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ino tukorwo tukiruguria muthenya uyu ni muthenya wa kana ga kiumia giki tukorwo tukiuruguria na tukihoka ati ni muthenya ugukorwo ugitwagirira maundu-ini mothe mibango-ini yothe ni muthenya ugukorwo Ngai agitugwa mbere na njira ciothe ni tabarira ya arahuka rikira ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri ni nie tugukorwo tugitwarana nawe kuma riu nginya cire handa thaa 4 cia rucine tukimurika maundu matiganite maria magugikorwo magithie na mbere kana mathiete na mbere guku bururi-ini ni tugukorwo tukimurika uhoro wigie uteti guku bururi-ini muno tukirongoreria uhoro wigie gicigo kia Mount Kenya niki kirathie na mbere niki kiraria kingi na ni atia kuririgireria maundu maya maragithie na mbere ni tugukorwo tukiurania ciuria icio thiini wa ikereka riu ringi na no tugukorwo tukimurika ngatheti iria tukiri nacio ngatheti umuthi cironekana gukorwo ciena uhoro mwaki kumana na maundu maria maragithie na mbere bururi-ini maria magicungireirio ni mirurungano iria irigite kuhanika tariki 7 mweri wa 7 iria yari ya na muoroto wa kuririkana muthenya wa Sabasaba no hihi ni oete mwerekera mweru na riu ni tugukorwo tukimurika ngatheti icio tukimenye nacio ni ate cirakiuga na no tugugicoka tukorwo tukimurika ati mawatho ma barabara namo ni marenda gucenjio na hihi mahota gukuhutia wewe mundu uria ukoragwo na ngari wewe muhuthiri wa barabara ona aria matuteithagiriria ta maabitha a borithi aria magikoragwo maria traffic ona no magukihutio ni tugukorwo tukimurika o thiini wa tabarira ino ya arahuka rikira rucini rwa umuthi o ringi ngagikwira na gitio kinene muno witikire tutwarane hamwe kuma riu nginya turikirikireria na woni waku ni wa bata muno thiini wa tabarira ino na muno hoka ni gutuhe woni wa ureciria maundu makihana atia kuria kirima-ini marikara atia muthia na uteti uyu uririgereria atia thutha wa kwa muhiano miario ya President William Ruto muthenya wa ira iria tugukorwo tukirora ihinda ritari kuraihu na woni waku ni wa bata muno gugikorwo tukimenya muthi ari tariki 10 mwiroreri wa Kameme TV no wega gukuririkania ati ni muthenya wa kuririkana kana gukorwo ukiririkana uhoro wigie kuhitana na ungumania thiini wa bururi uyu wa Kenya na koguo no muthenya ungi ugugikorwo ukitanywo gukorwo wina maundu ma kwiyumiria uhoro wigie ungumania ni umwe wa maundu maria matetetio muno thirikari-ini no ya Kenya Kwanza na koguo hihi ni tugwitanya ni ndumiriri cia muthemba uriku cigukorwo cikirutwo thiini wa magongona matiganite maria mangikiyumiria muthenya umuthi kwina maundu maingi ma gukorwo makihanika uhoro wigie kuria thiini wa bunge ni gukorwo na maundu maingi muno ma gukorwo makihanika na koguo no maundu mangi maria turagitanya muthenya wa umuthi ndiramba gugucorera tuoro mbica ya uria muthenya ungigiikara hoka ni maundu maria maragitanywo kwiyumiria no tugugikorwo tugitigirira ati macio mothe twina mo ni undu wa kumwiroreri wa Kameme TV kwa ihinda riri reke twambe tuhoe rutha kuma kwi nyene niguo tukorwo tugithie na mbere na tabarira tondu tutari nake tutingihota tutahetwo rutha ni mwene nyaga tutingihota gukorwo tugithie na mbere tondu ni agituhete mihumu rucini rwa umuthi no wega kumwira ni ngatho na tondu ningi no agituhete hinya na agatuhe meciria mega ona aria makiri ona moritu ma mithemba magagikorwo ati onao Ngai no ari mahatura na no ari mateithiriria kuhatuka haria makihatite na koguo no wega tugicokie ngatho rucini rwa umuthi niguo tuhote gukorwo twitikiritio kuma iguru ati tuthie na mbere maundu-ini mothe maria tugukorwo tugika muthenya umuthi reke tuge thai thathaia Ngai ni twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi Ngai witu ni tondu wa gwitikira muthenya uyu tuwone na gwitikira ati tukorwo twina ugima mwega wa mwiri tukorwo twina mihomo ya muoyo na tukorwo Ngai twina nginya cioneki citu cie muoyo ni turagucokeria ngatho ni undu wa maundu macio mothe ona aria mari maundu-ini maria maratuma mahinyiririke thiini wa ngoro ciao Ngai witu ni tukuhoya ati umatongorie umahe hinya na umakirukithie maundu-ini maria makiri na uritu wamo rucini ruru rwa umuthi mwiroreri wa Kameme TV ni twamuiga moko-ini maku ati Ngai akiumagara muthenya wa umuthi umagare hamwe nake umutongorie njira-ini ciothe na umuhe umithio na meriririe ma ngoro yake
umakinyanerie Ngai. Ona ithuĩ gũkũ nĩ tweiga moko-inĩ maku atĩ ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha no twamĩiga moko-inĩ maku Ngai, ũmĩtongorie na ũtũhe kwendeka twahoya twĩtĩkĩtie na tũgakiuga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti, na no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ũhoro wĩgiĩ rĩera ũrĩa rĩgũkorwo rĩikarĩte. Kũndũ kũingĩ kwĩna heho, nĩ kũragĩa na heho no nĩ mweri wa heho. Ndikĩũĩ kana kwanyu gũkĩhana atĩ mwĩroreri wa Kameme TV, no ũgĩtũmenyithie ũrĩa ũkĩrĩ o harĩa ũkĩrĩ, kana hihi kwanyu kwĩna heho. Kũndũ ta Kĩmende nĩ njũĩ kũndũ kũu hihi kwahota gũkorwo gũtiraikarĩka wega tondũ wa heho, kana mĩena ĩngĩ ta Limuru gũthiĩ ũguo. Ona na kũrĩa kũndũ ta Moro nĩ gũkoragwo kwĩna heho mũno. Na gũkũ Nairobi nĩ rathiĩ ũguo rĩmwe ĩgakĩnyitana. Kwanyu ndikĩũĩ ũrĩa gũikarĩte mwĩroreri wa Kameme TV, na no tũgũgĩcokia ngatho ũngĩgĩtũmenyithia kũgerera mũtambo wa Kameme TV Kenya. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria nyambe ngũnengererie riboti ya ũrĩa maũndũ magũkorwo makĩhana hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩera. Tũgĩcokereria mwena ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Eston Maina nĩguo tũmũrĩke magathĩti na ũrĩa marakiuga rũcinĩ rũrũ. Ngai atũtwarithie hamwe na atwarane hamwe na ithuĩ, na onawe tũgagĩkũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Amũkĩra riboti ĩno ya rĩera ũrĩa rĩkũhana. Na ũguo nĩguo rĩera rĩgũgĩkorwo rĩhana mũthenya ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Koguo rĩu no akĩgĩa na ũgĩ wa nĩ atĩa ũgũgĩbanga maũndũ maku, ona mwĩhumbĩre, ona maũndũ mangĩ nĩ ũndũ wa
rĩera ũrĩa rĩgũkorwo rĩhana. Rĩu nĩ ikereka rĩngĩ twaingĩra rĩa gũkorwo tukimulika ũrĩa magathĩti magũkorwo kana mahana mũthenya ũmũthĩ na ndeto iria cikĩhetwo ritũ mũno thĩinĩ wa gatheti. No mbere ndaya njĩtĩkĩrie nyambe ngũmenyithia atĩ we wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ tũkũreheire ndũmĩrĩri njega rĩu na tũrakũmenyithia atĩ maguta ma Sawa Milking Jelly nĩ mega mũno mũno magũgũteithĩrĩria rĩrĩa ũrakama. Nĩ mega magũgũteithĩrĩria rĩrĩa ũrakama tondũ nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ mega magũkama na nĩ manyorokagia moko. Maguta maya mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ma gĩcunjĩ kĩa 100% gũthondekwo na njĩra ya kĩndũire magagĩkorwo makĩrĩ magĩrĩru wega. Maguta maya ma Sawa Milking Jelly makoragwo marĩ manyoroku na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhota kũhitha iria. Maguta ma Sawa Milking Jelly monekaga na ithimi cia mililita 200, mililita 90 na mililita 50. Na nitagukiuga ati muhuko waku ni murumbuie ũngĩgĩkorwo ukĩrĩ gĩkĩro-inĩ oro gĩothe kĩrĩa ndũngĩaga maguta maya ma Sawa Milking Jelly ũgagĩkota gũkorwo ũgĩteithĩka. Ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ kũrĩ na ũhoro mwega atĩ rĩu nĩ ataramu a maguta ma Sawa Milking Jelly nĩ maranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria Gĩthũngũri nĩguo makorwo makĩmonia kana makĩmahe ũmenyo wĩgiĩ ũrĩa mangĩhota gũtũmĩra maguta macio na kũgĩa na umithio mũnene na koguo hau hakĩrĩ na ũhoro mwega ũrĩa ũgĩbangĩtwo. Na gatano ga kiumia gĩkĩ nĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 11 nĩguo kambuni ya Pwani Oil ĩgacera kũrĩa. Kambuni ya Pwani Oil nĩyo ĩthondekaga maguta maya ma Sawa Milking Jelly na nĩguo magagĩkorwo magĩcera mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri nĩguo kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria na nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta maya ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ manyoroku wega ũũ nĩguo ng'ombe ĩgakĩhota gũkũhe iria. Koguo mũikari wa Nĩkanjuko Nĩkanjũkũ Gĩthũngũri, andũ a kũu mũndeithĩrĩrie na ũrĩa rĩtwa rĩu rĩkiugagwo, no nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri mũthenya wa rũciũ mũkeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wathomithio ũhoro wĩgiĩ maguta maya marĩa magũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkama ng'ombe yaku ndĩngĩtigia ona itata mũkamo-inĩ ona ĩgĩkamwo nĩ kĩendaga ĩgagĩthathaywo kidogo ndĩgagĩke atĩ ningĩ na ndũgĩkĩmĩthathaya na moko momũ. Rĩu koguo maguta ma Sawa Milking Jelly nĩ makũruta wĩra ũcio na nĩ ngatho mũno. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti na tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Eston Maina. Eston Maina, kũhana atĩa? Tuge nĩ kwega. So far so good. Kamando wake augire ainire rwĩmbo akiuga atĩrĩ korarũmenya nĩ ũrũĩ rũrĩa ndĩrenda kuga no rũithĩ tondũ nĩ nyingĩ ndirĩ mũini no njugire ciugo ũrĩa cieragwo ũngĩnjĩra nyine rĩ niĩ nyinaga kwaya-inĩ na kwaya-inĩ no nyinire na tena rĩu no rĩu ũngĩnjĩra nyine atĩ ina aca no he rwĩmbo ainĩte akiuga atĩ tareke ngerie gũframe ciugo icio atĩ andũ maugaga nĩ kwega okorwo nĩ kwega uga nĩ kwega, okorwo ti kwega ukauga ti kwega. Rĩu ndinakĩmenya kana ũrũgamĩire ha no kwanyu Laikipia kũhana atĩa? Laikipia kuo nĩ kwega no tũrerore ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na tũkehoka ta Kenya arĩa angĩ atĩ nĩ maũndũ nĩ makwagĩra. Ona ithuĩ noguo tũrehoka bũrũri-inĩ ũkwagĩra. Kũrĩa kwĩna heho wanjĩrire Laikipia ya na gũkũ Nanyuki nĩ ĩkoragwo na kĩrĩa na heho? Aca nĩ ĩno ĩngĩ ya Nyahururu West. West heho kwĩ Nanyuki. Okay. Nanyuki gũtirĩ heho na nĩkuo kĩrĩma kĩrĩ? Okay, gwĩciria ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ no ũrĩa kũndũ kũingĩ njuge semi arid gũkoragwo gwĩ kũhiũ mũthenya no ũtukũ kwĩna heho rĩ ũguo nĩguo Nanyuki kũhana. No Nyahururu gũkorwo na heho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa nginya kĩrurumo kĩu kĩ hau Thompson Falls. Alright, nĩ ngatho mũno na ngĩkũnyite ũgeni
niguo tugikorwo tukimurika magatheti muthenya wa umuthi umuthi ndiraria ta muthungu kidogo koguo ukigeria kwaria ta muthungu nawe gatheti ya People Daily nio tugukorwo tukiambiriria nayo na gutuika twina gatheti ya Daily Nation na gatheti ya Standard na gatheti ciothe cironekana gukorwo cikiheana ndumiriri imwe na njira nditu ndumiriri egie President William Ruto na ndumiriri iri ararekereirie muthenya wa ira egimainie na maundu maria maragithie na mbere guko bururi-ini. Gatheti ino ya People Daily ikauga ati bururi wa Kenya riu no anjitie gutindirwo kororete hari wathani wa Koigi uterwo na rugano ruu rutamburukitio wega thiini wa karatathi gakana thiini wa gatheti ino ya People Daily mwiroreri wa Kameme TV na rugagitamburukio haha kuringana na ndumiriri iria President William Ruto arakirekereirie muthenya wa ira igimainie na mirurungano ya mumo wa Gen Z na iria ikoretwo ikihanika guku bururi-ini ihinda ria ciumia ta ithatu guo cithirite na aragikorwo agiukirira mirurungano iyo na ataramu a maundu ma kiuteti marauga ati ndumiriri ya President muthenya wa ira ni ironania ati kwaya gukorwo bururi wa Kenya riu urorete kunyororoka uthiete nginyagia wathani-ini wa Koigi uterwo. President William Ruto muthenya wa ira akiaria hindi ya kuruguria tabarira yao akiwa nyumba cia raithi guku Nairobi mwena wa Kilimani ni araugire ati kana ni ararutire mukana muhio kuri aria othe magekuhiriria ceceni cia borithi hindi ya mirurungano na akauga ati ni marirathagwo maguru-ini ni undu wa hihi matanya mao ma kwenda gucina borithi kana hihi guthukangia indo no miario ino ya President ni yamukiritwo na njira itari njega. Oro hindi yo ningi President ni araugire ati kuri na ateti mari na mubango wa gukorwo makigarura thirikari yake na kuhuthira mbeu njithi na ningi kuhuthira mbeca hari gutindikiriria mbeu njithi gukorwo magithukangia indo na gukorwo makirehe wanangiki uria ukoretwo ukionekana. Maundu maria araugire ati wenda gwitikira kumerorera makihanika rungu rwa maitho make na arakiuga ati maya ni maundu mangiringithanio na uhoro wigimainie na wikinai guku bururi-ini na uhoro ucio ugakiheanwo na njira iyo ataramu a maundu ma kiuteti magikorwo makionekana gukorwo magithie na mbere na gukararania na President na miario yake. Ni uhoro ukihetwo uritu muno thiini wa karatathi kauga kana mundu gwitwo Weston ngwiciria ni urahotire guthikiriria President na maundu maria arakiaririe na kwa rita ria mbere aronekana ta araruta ndwara maundu-ini maria makoretwo magithie na mbere wa thikiriria miario yo no ringithania na maundu maria marathie na mbere maria marabatara hihi gwetherwo kihonia ureciriria ati reke njuge hitie ngenda kuria mwana yuga aranunga mburi na gwiciria bururi uyu kiri urethaga ni uria ndrona gatheti ya Standard ikiuga urethaga baba wa bururi at that point durethaga you know ati njambere guka kurehe githuri irethaga baba wa bururi uria ukuhe bururi mwerekera na ria President araukire ri arauga aramba gwita you know arugani itoi for lack of a better word na nie gwenda kwira President na thirikari ino atiriri mbeu njitheti itoi mbeu njitheti agota matithia bara tondu ni agota na mbeu njitheti cioneki magite kana kioneki magite niguo mathiage mirurungano-ini kiria mekite ni kuriganira na mariganiire ni undu wa system ino ya utongoria ri maririkanaga o hindi ya githurano magituo statistics na kiria marageria gwika ni ati marenda kuririkanwo tondu wambe uririkane atiriri ane you know ni ingiaria mathomire na githomo kia Moi wa Kibaki gia buri uguo ingi ni athomu muno na makirwo atiriri githomo ni bunguro kana cabi iria cikahingura mirango iria yothe magakorwo makenda kuhingura no orire marikia na maheo cabi ino kuria university ri roko cigicenjio thaici mirango iyo hinguragwo na connections magutwara ko cabi ici ciao ici nicio ciana iria ciagĩrĩirwo kũririkanwo na President ũyũ wĩho akimerera atiriri akimera ni akumokereria akumahe mawira akiuga thirikari ino ni ya mundu wa bodaboda ni ya mama mboga akimahe mwihoko aciario makiheo mwihoko na nima merirwo thirikari ino ni ya mundu wa bodaboda ciana ici citũ ira graduate rangi cithiĩte bodaboda-inĩ tondu itirĩ na mawira hau haingĩrĩte ũguo magĩtwĩra thirikari ningĩ ni ya mama mboga
andå arä othe marahotaga kå gå ra kanyama thaa ici nä kå hio othe marä te raini ya mama mboga na andå aya nä o marathiä bara kwä itå rå ra andå aya nä o maretwo itoi mathiä bara kwaria å rä a kå hana nä ma gå tiagaga må gå rå ki thoko-inä tondå harä amwe magå thiä gå thå kangia harä amwe magå ikia mahiga no ngwenda kå ria president atä rä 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 a werera andå bottom up transformational agenda no wamatindĩka na ũtongoria mũru na mawatho marahatĩka mũingĩ wamatindĩka nginya streets-inĩ mũndũ ũyũ athiĩ street-inĩ kũrĩa street-inĩ akĩrũrũngana rĩ arora kĩrĩa kĩrungu rwake ona okorwo nĩ kũhĩmbĩria bottom up kĩrĩa angĩona nĩ ihiga tondũ wa mbere rĩ mũrauga matirathikĩrĩria no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthikĩrĩria rithathi na gũtũ tondũ thirikari ĩraria na rithathi ndũngĩhe rithathi gũtũ na nä kä orona maraikia ona å thiä te na maä å thiä te na ngacibå wanjia kå hå rwo na rithathi rä å kwä gita na kwä gita ti guoya na andå aya titoi kä rä a marenda nä gå thikä rä ria å guo president thaa ici handå ha kå ruta njara nä athikä rä ria Kenya amenye nä kä marenda tondå nä ndĩraiguire interview ya Aden Duale nake marageria kuga atä rä nä må ng'ethanä ro å rarå rũngana na mũng'ethanä ro må no må no å ratindä kwa Mount Kenya njå ria atä rä rä kauntä cia Mount Kenya nä cigana kauntä iria cirarũrũnganirwo nä makä ma 20 kauntä cia Mount Kenya nä 20 nä twä å rie atä rä rä nginya kå rä a gä thirä nä Mount Kenya ĩrarũrũnganaga kũu mawego kũu police station yacinirwo nä Mount Kenya thĩna ũyũ nĩ wa bũrũri mũgima na tũtingĩhota na nĩ ndĩrakena nĩ akenya makiuga we are all Kikuyus angĩkorwo kũrũĩra mathĩna maitũ nĩ kuga wĩ mũgĩkũyũ kana wĩ wa Mount Kenya ithuothe tũkĩrĩ agĩkũyũ tondũ ithuothe tũragerera mathĩna mamwe kana wĩ Gĩthumo kana wĩ kũ ithuothe tũragerera mathĩna mamwe. Alright, ũngĩrarĩ president mũthenya ta wa ira rĩ nĩ ndũmĩrĩri ta ĩrĩkũ ũngĩraheanire? Wa mbere nĩ kwĩra ciana citũ kana Gen Z I hear you nĩ ndĩramũigua na nĩ augĩte ũguo no nĩ kũrĩ kuga na nĩ kũrĩ gwĩka tondũ okay first of all nĩ wambe ũmere nĩ ũramaigua okay ũbuate na ciĩko tondũ okire akĩmera nĩ aramaigua June ya mwaka mũthiru akĩmwĩra I hear you and I concede nĩguo augire agĩcoka agĩthiĩ o kĩrĩa marũagĩra mawatho mau makĩhetũkio rungu nĩ waiguire magĩtĩĩa atĩ ona nyamũ iria ciothe mahũraga finance bill ya 2024 ciagereirwo kamwe mbunge ikĩhetũka kũu nĩ gwĩka atĩ kũu nĩ kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ you see arabu andũ aya mauga nĩ maranyitwo mĩgwate nĩ mararathwo nĩ borithi rĩ mũkongerera rĩu angĩ makĩria tondũ ona arĩa marakuire nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano mweri mũgwanja nĩ aingĩ nginya kũrĩ acio a 25th 35 31 so far arĩa matarĩtwo na nĩ arĩa tũĩ ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kuga atĩ nĩ tũroragwo nĩ thirikari ĩũrage andũ makĩria na ona njĩra iria irahũthĩrwo nĩ unconstitutional ona igoti rĩkiuga ona matiagĩrĩirwo kũbarricade barabara tondũ thirikari ĩno yagĩrĩirwo kũgitĩra gatiba gaitũ. Ngwenda kũigua wĩta president last year nĩ akiugĩte nĩguo na ndagĩkire hihi maũndũ ũrĩa akiugĩte kana matanya ma mbeũ njĩthĩ nĩguo na rĩu nĩ akinya handũ tũkiuga mũthenya ta wa ira tondũ rĩngĩ nĩguo aragĩtuĩte kumũkania we wĩtake kũheana rĩngĩ ta alternative ũngĩraheanire ndũmĩrĩri hana atĩ ũkĩmenyaga atĩ andũ nĩ makoretwo magĩgwĩkĩrĩra nganja mũno wauga andũ matiretĩkia? Nĩguo wa mbere rĩ nĩ wĩtĩkĩre kwaria tondũ omia ngoro ta Farao rĩ ũmenye an eye for an eye leaves the whole country the whole nation blind twanjia gũikanie twara maitho rĩ gũtirĩ mũndũ ithuothe tũgatuĩka itumũ thirikari na mũingĩ na kĩrĩa gĩothe ithuothe tũrenda nĩ kĩhonia na ndauga thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo ho ona ũguo ũrauga atĩ nĩ mwena ũrĩmwe nĩ gwĩtĩkia thirikari rĩ tondũ kaingĩ tũgeragio ũrĩa how to manage the situation not how to solve na nĩkĩo ũraigua mbeũ njĩthĩ marauga atĩrĩrĩ maũndũ maitũ nĩ makoretwo makĩmanagwo for a very long time now we want solutions nĩ president oke na mĩtaratara ĩrĩa agwĩkĩra nĩguo kuonania nĩ marathikĩrĩrio okay okorwo nĩ abductions ici ona nĩ tuone agĩthondeka commission ya kũrora maũndũ maya ma abductions that is a step in the right nĩ commission for example nĩ kwarĩ nayo no rĩ yathondeketwo nĩ Maraga yathondeketwo yatongoragio nĩ Maraga nĩguo ya police reforms ũndũ ũmwe cirarĩrĩria reforms icio cirarĩrĩria nĩ ũhoro wa abductions na nĩ atĩrĩrĩ ti mawatho tũrarehe merũ tondũ mawatho njugaga gũtirĩ na ũnyihu wa mawatho nĩ kũhakikisha atĩrĩrĩ andũ aya othe nĩ moerwo ikinya mathiĩ case by case mauge okay okorwo nĩ case ya Rex Masai
no na ukuruhanĩtio nayo okorwo nĩ no ya Boniface Mwangi no na ukuruhanĩtio okorwo nĩ Albert Ojwang case by case commission yo ikorwo ikiheana report he Kenya harĩ thigari kana tuge honge cia ũgitĩri harĩ andũ igana rĩmwe nĩ igana moho nĩ igana matu ũguo Kenya renda transparency na president agĩrĩirwo kuonania will yo ya gwĩka atĩa kũringana na ũrĩa Kenya arenda no rĩrĩ warehe gĩthũri uga thigari ona ciraruta wĩra mwega mũno na ũgacenjia ukauga order yaku atĩ matikarathe kũraga marathe kũgũrũ ũririkana Kenya nĩ kũrĩ andũ araihu ta Gen Z Goliath nĩ Goliath ũguo harĩa kũgũrũ gwake gũthirĩire nĩho kĩongo gĩakwa kĩanjĩrĩirie nĩkĩ gĩgũtũma ndikarathwo mũtwe. Alright, reke tobe tutigire icio hau no ro karatathi-inĩ kau ũguo ga gatano karigainie na karatathi kau ga kana harĩ na ndũmĩrĩri ĩrarekereirio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua ya kunyororia na kwagĩra kĩene mĩario ya president William Ruto akiuga atĩ wa mbere gũtirĩ na mũndũ wĩna itanya rĩa gũkorwo akĩhagũra kana akĩeheria president gĩtĩ-inĩ mbere ya mwaka wa 2022 na Rigathi akĩaria na andĩki a mohoro nĩ arakorirwo akiuga atĩ kĩrĩa Akenya metereire nĩ mwaka wa 2027 nĩguo magakorwo magĩthiĩ harĩa irebe-inĩ na makorwo makĩinũkia president William Ruto na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na arakiuga atĩ mĩario ya president kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩrenda kũhagũrwo nĩ ĩrĩa tu ya kuonania atĩ kana nĩ arakorirwo agĩtarĩria atĩ mĩario ya president William Ruto ya kuga atĩ nĩ arenda kũhagũrwo kana kweherio gĩtĩ-inĩ ndĩbatiĩ tondũ gũkĩrĩ na njĩra iria cikĩigĩtwo cia gũkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ kũngĩkinya ihinda rĩu ũguo rũgano rũu ndarũthoma na njĩra nguhĩ mũndũ ũgwĩtwo Eston Maina ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩracokirio nĩ president gwĩ president thutha wa mĩario yake na thutha ũcio ningĩ no maracokire maraikanĩria mĩario president arauga angĩkorwo Gachagua ena ũira akorwo akĩũtwara kũrĩa kwĩ honge cia borithi andĩkithie nĩguo andũ arĩa hihi marakĩrĩkana nĩo me thirikari-inĩ mararuta wĩra ũcio makorwo magĩtacũkĩrio ikinya Rigathi nake aracoka kũmũcokeria ngwĩciria atanaingĩra ndege-inĩ gũthiĩ US aramwĩra atĩ akĩrwo atĩ agwete andũ arĩa arerwo agwete rĩ already nĩ agwetete president ũgakĩona kwĩna mũikanĩrio ũcio wa ciugo nginya hau twakinya rĩ no ũbatiĩ gũkua ũigĩrĩrĩki. Ngwĩciria hĩndĩ ciothe ũigĩrĩrĩki wagĩrĩirwo gũthiĩ mwena wa thirikari tondũ nĩyo ĩhetwo wĩra nĩ mũingĩ na nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki he mũingĩ na rĩrĩa wona president akĩgeria gũikanĩria ciugo na opposition wa mbere rĩ ũguo kũratwĩka nĩguo gũtirĩ Mũkenya ũrenda kũruta president gĩtĩ-inĩ ũrĩa gũtagĩrĩire no nĩ mariganagĩrwo mũno makiuga hĩndĩ ciothe ũhoro wa gĩthurano nĩ wega mũno Akenya nĩ moe kura maregister 2027 mamweherie no president atuata gũtakoragwo na article 1 ya constitution the people nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũ invoke kĩndũ gĩtagwo article 1 of the constitution where we can take back the power that belongs to the people not na ngũĩ nĩ gũkorwo na vote of no confidence kwĩ mũingĩ ithuothe twethe signatures tũthiĩ bunge kwĩ bunge arĩa twatwarire bunge nĩguo ma impeach president no tũhote kũ invoke article ĩmwe nĩguo to nginya atĩ 2027 na rĩrĩa andũ mauga half term to nginya atĩ mauge half term nĩguo atĩ mathiĩ mamũrute kũu na mahiga aca no ma invoke article article 1 ũguo nĩ atige kwĩra Kenya atĩ no nginya athiĩ 2020 nĩ agitĩre gatiba karĩa ehĩtithirio nako wa kerĩ rĩ blame game ĩno rĩ nĩ yakuonania thirikari ona ndĩrĩ willing reke tuge kũrũnga icũrĩ kana kũrĩa guothe kũrathiĩ ũru tondũ rĩrĩa yauga okorwo nĩ ũhoro wa goons nĩ opposition yarehe goons rĩ goon wa opposition yagĩgitĩrwo atĩa nĩ thigari tondũ wĩ maitho nĩ onaga na njigua ĩ matũ na nĩ ũrona imondo icio ona kĩrĩa news-inĩ nĩ ũrona cirathiĩ ciumĩte ngari cia cikĩra thigari tũthiĩ mbere nĩ ũraciona ciĩna njũgũma cibuatanĩte na thigari ũrenda kũnjĩra goon ya opposition no ĩkorwo hau na thigari ĩngĩrathwo hau angĩkorwo mũingĩ mũndũ wĩna cuba na andĩka cuba ararathwo goons cia mũng'ethanĩro ũguo rĩ ona mũndũ wĩna maitho nĩ arona atĩrĩrĩ mena thiriti na thigari ona kũrĩ Akenya ũguo thirikari nĩyo yagĩrĩirwo maragitĩrwo nĩ thigari nĩkĩ agĩkorwo ti thigari. Alright,
Nĩ ũhoro ũrĩa ũkĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya People Daily, nĩ maũndũ tũgũgĩthiĩ na mbere kuona ũrĩa magũgĩthiĩ makĩyumĩragia thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania mũno ũhoro wĩgiĩ mamwe ma maũndũ macio, na mũno gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũgĩetha anja ya ciũria icio. Reke twambe tũcoke karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily, na rũgano rũmwe rwandĩkĩtwo haha rũrauga atĩ rĩu kũrĩ na wagagu na ciũria nyingĩ thutha wa gũkorwo andũ 50 makuĩte thĩinĩ wa mĩrũrũngano ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ thiru, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno hihi ĩgĩtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ mumo-inĩ wa Gen Z, na kũratuĩka atĩ kwaya gũkorwo ona ithabu rĩrĩ no rĩthiĩ ũguo rĩambatĩre nginyagia rĩkinye 60 gũtuĩka atĩ harĩ amwe arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo hihi nĩ makĩguraririo na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na hihi magagĩkorwo magurarĩtio na njĩra ĩtarĩ njega. Ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩtambũrũkĩtie ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria cikoretwo cikĩyumĩria, imwe ciacio nĩ ta gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi na njĩra ya kĩriga, no nĩ moko-inĩ ma borithi. Na ningĩ ngathĩti ĩno gĩgĩtarĩria atĩ kwa mũhiano mũthenya wa kũririkana kana mũthenya wa kũririkana mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanĩtio mwaka mũthiru, andũ 22 kũringana na riboti ya KNCHR nĩ makorirwo magĩkua na njĩra ya kũrathwo nĩ borithi. Ningĩ ngathĩti ĩno gĩgĩtarĩria wĩgiĩ Boniface Kariuki, igongona rĩa kũmũririkana rĩratabanirio mũthenya wa ira, nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũgano rũu ũguo, na koguo gũgagĩkorwo kwĩna wagagu atĩ kwaya gũkorwo hihi andũ no magĩthiĩ na mbere na gũgĩkua mĩrũrũngano-inĩ, no gũkorwo atĩ andũ 50 nĩ makuĩte. Ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩ no gĩtũmi kĩrarehe wagagu, andũ 531 nĩo magurarĩte mĩrũrũngano-inĩ, andũ 15 magakorwo matiramenyekana kũrĩa marĩ, 179 magakorwo manyitĩtwo, na no gũkoretwo kwĩna ciĩko cia andũ kũnyitwo kĩa hinya, airĩtu kũnyitwo kĩa hinya mĩrũrũngano-inĩ. Maũndũ macio magagĩthiĩ na mbere magĩtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo. Eston, no nyende kũigua woni waku wa rũgano rũrũ rũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria rĩngĩ cikĩandĩkithĩtio, no ũrĩa hihi ndĩrakĩigua ũkiuga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ingĩka kũgeria kũnina ikuũ ici na mũng'ethanĩro na mbeũ njĩthĩ. Niĩ nĩ njugaga kaingĩ mũthenya ũrĩa thirikari ĩgetĩkĩra andũ marũrũngane na thigari cithiĩ cigitĩre mawĩra, ona itikahutie mũndũ ona itigaikie tear gas, mũthenya ũcio andũ makarũrũngana manoge na mainũke na gũtirĩ mũndũ ũkahutia kĩndũ kĩene. Ngwĩciria ngucanio ĩno yũkagĩra rĩrĩa mwanjia kũgiria andũ kũrutithia kĩhoto kĩao wĩra. Ta rĩu kũhingĩra andũ bara, for example, ũguo bara ĩrahingĩtwo ko nĩ Thika Road ĩkahingwo sections mwanya rĩ, angĩkorwo we ũraumĩte kũraihu rĩ, tuge ũraumĩte gĩcagi ũrokaga Nairobi na gũtirĩ handũ hangĩ ũyũ ona woe ũyũ stage na nĩ mwoka mwerwo mũtigũkĩra hau rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma andũ tacio mage kũrehe ngũĩ, tondũ nĩ magirio gũkinya kũrĩa magũthiaga. Na thigari ciugaga atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũheana, reke tuge notice kwĩna kĩndũ ta maandamano, no twagĩrĩirwo o kũma-inform not kũmahoya rũtha. Angĩkorwo ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũheana notice rĩ, o mararega kũheana notice nĩkĩ nĩ magũtũhingĩra bara. Ũgakorwo we uma gĩcagi ũtakũmenya kũndũ bara ĩrahingwo, ũkerwo thabarĩ yaku yathirĩra hau, na nĩ mara expect mũingĩ ũkorwo ũkĩiganĩra atĩ merwo matigakĩre hau matigũkĩra. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩthiĩ ũguo tondũ nĩ maramenya ũrĩa watho wao ugĩte. Of course nĩ makũgeria kũhũthĩra gĩthũri na gũkungia watho, kunanga watho nĩkuo kũrarehe ngũĩ ici. Ũrona mũingĩ ũgĩikania na thigari, tondũ thigari cingĩka ũrĩa kwagĩrĩire, thirikari ĩke ũrĩa kwagĩrĩire, mũingĩ ndikuona ũrĩa ũkwaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Alright, reke tũmũrĩke rũgano rũngĩ rũrĩ o hau ũguo karatathi-inĩ kau ga kerĩ, na rũratarĩria ũhoro wĩgiĩ maabithaa a borithi arĩa monekanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano matamenyekanaga nĩa na marĩ na ngari citarĩ na number plate, na ningĩ nĩ meyohete na matonyo ma gũkorwo makĩhitha thiũ ciao. Na rũgano rũrũ rũgagĩtarĩria atĩ rĩu nĩ ta kũmenyekete kana ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa borithi aya kana maabithaa ya borithi nĩ gĩa kuma rũhonge rũretwo Operations Support Unit OSU, na rwahetwo
kana rwahetwo hinya na gutarwo ni kuhuthira hinya mukiruku thiini wa mirurungano yo niguo kugeria kurigiriria andu gukorwo magithie na mbere na mururungano na nikuririkana ati ni kwari na mucemanio watabanitio wa gukuruhania honge itiganite cia ugitiri guku Nairobi na magikorwo makimurika imwe cia kana mamwe ma matura maria mangikorwo mena mathina maingi muno hindi ya mirurungano kumwe gwa kuria kuonekanite no gukorwo hihi kwina urugari muingi ni Kitengela, Githurai, Embakasi kuria mwena wa Pipeline, Gong, Kiserian, Ongata Rongai, Kiambu na kundu kungi kaunti-ini ya Murang'a kuringana na mucemanio ucio kana na uria mucemanio ucio wagikinyanirie na gwakionekana ati ni gwagibangitwo gukorwo gukihuthirwo maabitha acio mwaria wa borithi kana mwaria wa ruhonge rwa borithi mundu ugwitwo Muciri wa Nyaga orio kana hihi ni akiuĩ aya nĩa araugire ati we ndahetwo riboti ya kumenyithio ni acio mari thiini wa mirurungano na hihi makihuthagira ngari icio na agakiuga ati ni egugieterera oteithio uria guku tugietereire gugakimenya mundu ugwitwo Eston no kaundu karia hihi karakiyumiria ni ati ni kwari na riathani ria igoti riria riaugite ati borithi matibati guthie mirurungano-ini matari na baji na matibati guthie mehumbirite na ngacoka ngaringithania na ni wagweta horo wigie riathani ria igoti rirarutirwo ngwiciria ni muthenya wa ira actually borithi marero matigacoke gwikira mihinga na tutiwe kana hihi ni marerutithia wira riathani riu no ngwenda kuria atiriri uhoro uyu wigie borithi na kwaga kurumirira matua ma magoti urerikiriria atia reke njuge hau ni ugwati munene na nikio ndirakwira ona thina uria urarehe ndũgamano ĩno ya honge cia ũgitĩri na mũingĩ nĩ gũkorwo atĩ one marenda nĩ marenda kũhana ta makũinamia watho hanini na riria ona honge cia ũgitĩri iria ciagĩrĩirwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo enforcement aikoni wagĩrĩirwo ku enforce watho na nĩwe wa mbere kuona watho rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota ku enforce watho ũcio tondũ wa mbere rĩ tugaga ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici ngari ici irathiũrũrũka itarĩ na namba andũ aya rĩ nginya matirĩ na uniform na mekunĩkĩte ũthiũ nĩkĩ kĩngĩtũma mũingĩ ona ũgũtĩo wĩta mũthigari agĩkorwo ndũrĩ nginya na there is no way to identify you matiramenya nĩ ma wewe abithaa wa borithi no gwĩcirĩria tondũ nĩ ũraria tao wakere nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kũigua ta rĩu he video irathiũrũrũkaga makiuga niko na ruhusa ya kukua wewe that is very sad for a nation mũndũ gũkwĩra mũthenya barigici atĩ niĩ ndĩna rũtha rwa gũkũgũithia anytime from now na nikio raigua kuria guothe marathire kuria guothe Subaru ici ironekire ni kurakorirwo na andũ maroragirwo extrajudiciary uria gutagĩrĩire na ni ũhoro wa kĩharĩria tũrahũthĩra honge iria ciagĩrĩirwo kũgitĩra mũkenya tukahũthĩra igoti rĩa mũkenya kũmũnina that is very sad ũguo ngwĩciria thirikari nĩ ikare thĩ ĩcirie keri uria ĩngĩhota kũdeal na mũkenya tondũ so far so good force has not helped kuhuthira gĩthũri gũtirateithia haha nĩ maikare thĩ maranĩrie urenda atĩ niĩ ndĩrenda ona niĩ ngũhota gwĩka ona tũcire ithuothe tuone atĩrĩrĩ nĩ atũngĩteithania no gũkũnjanĩra ngũndi gũtigũthiĩ wega tareke ngũria atiriri onokorwo hihi no ũmwe wa maũndũ marĩa makĩandĩkĩtwo gũkũ ndĩkũigua wauga ũhoro maita macio merĩ ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria na atongoria amwe nĩ makoretwo makĩregana na ũhoro ũcio wa kwaranĩria kĩrĩa kĩretwo dialogue angĩ nĩ maragĩta conclave intergenerational agahuot mĩario kũringana nawe rĩ mĩario ĩno ĩngĩtua kũhanĩka rĩ nĩ mĩario ya mũthemba ũrĩkũ tondũ arĩa mararegana nayo marauga atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na mĩario ya Nandiko na ĩgĩũka na report yarĩ na recommendations iria nginya ũmũthĩ citirĩ ciarutithio wĩra andũ megũgĩcoka mathiĩ maranĩrie ũhoro wake tondũ wa rĩrĩ ĩno notion ĩyo ya atĩ mĩario nĩ kuoya andũ igana rĩmwe atĩ marepresent tuge bũrũri mũgima atĩ maikare handũ marie rĩ ĩyo nĩyo ĩrehaga thĩna tondũ andũ aya mathiaga magaringwo ngundi ya nda makaheo kĩrĩa maraheo makarigana ona nĩkĩo kĩrĩa marahire tondũ ngiuga ta rĩu arĩa maikarire thĩ report ĩrĩa maheanire nĩ ĩrĩkũ arĩa maikarire thĩ after June 25th ĩrĩa ya last year report ya wĩha ona tutiyo marĩrĩirie kĩ na tutiyo mahetũkirie kĩ niĩ mĩario ĩrĩa ndĩna bata nayo nĩ ũrĩa njugaga atĩrĩrĩ thigari cikare thĩ na mũingĩ okay mamenye nĩkĩ marorania okorwo nĩ o gĩcigo kĩna regional commissioner nĩguo nĩ ikare thĩ na mũingĩ in every community nĩ methe kĩhonia tondũ macibũ matiathirire marĩ okuo
administration ino ri ikaria matura thi marie na honge cia ũgitĩri niguo maiguane ũrĩa onoko ni mirurungano ri tabanagio na niguo riria muingi urathie mugaro na ũrĩa marĩkanĩire ri tukamenyeka ni muingi okorwo ni honge cia ũgitĩri tukamenya ni honge cia ũgitĩri ni maikare thi mari IG wa borithi ni etikire dialogue na andu. You see the point ya kwaria ri niguo kana point ya gutabania mirurungano ri iroka tondu kwina maundu marehetwo ni ya Kenya na muno rita riri tukiaria horo ingi mbeu njithi makauga turenda no koguo ri ringi miario ibatie gukorwo ikirongoreria maundu maria muno riu ngakiuria atiriri ni maundu mariku mangi kana miario no ibatie kuhanika atia na njira ngurani na nikio ndirauga atiriri okorwo ni horo wigie abductions ri na na njuragano icio cia muingi ri ciroragwo ni ciratabanio ni honge cia ũgitĩri ri thirikari ni yugite rita rimwe na timeri CS wa interior ni yugite na president ni yugite ati IG akoragwo independent okorwo ni mwena ucio ri no ngihota ku deal nayo ni president asha ni IG no ahote gwika atia no ahote gwika meshamanio no muthia ri ona independent ri president no muikaririgie twakanjo yake niguo ya ũgitĩri koguo ri uigirĩrĩki wothe uracoka kuri we no umenye atiriri aure gwe kindu gitagwo no nginya reke tuge gukorwo na balance of power koragwo na niko gukorwo na independence tondu na president wa bururi ri ndagithi kwira president wa judiciary uria gwika tondu gatiba ni kamuhete independence na tenure of office yo ndagafutwo kihorera. You see nikio imugitirite uguo na niguo akorwo na okorwo ni itua itua riothe riria arakorwo agitua akorwo the back stops with him tariu gugikorwo na nondu thigari cigwika mugaro na watho ti president ukuohwo ni IG wa borithi uguo the back when it comes to security interior security the back stops with him not the president na nikio igua kaigi president agikia kara kwi IG wa borithi ni mano ahote kumwariria tondu ni maraikara security council hamwe no hote kumwariria uguo but at the end of the day IG no wagirwo ku responsibility yo ugatuka mwakini wakatete muno wa IG nduraruta wira waku ikarathi na muingi aria na muingi tareke ngohe muhiano ngi yes tondu ngwiciriaga ndu ranyita ni atia ndenda kuga mbeu njithi ni makoretwo makiuga ati umwe wa maundu maria marenda ni mawira merungu rwao mawira ri that is different. Look, ha public service ri dauga atiriri that is why I'm trying to itemize all the dauga okone abductions ri na na njuragano icio cia extrajudicial ri IG ni agerirwo guikara thi na thigari ciake na muingi methe kihonia hamwe hatari kuhuthira githuri hatari kuhuthira pointing fingers tondu when we politicize it warehe president hau akorehe uteti okay na tulio hau ri kuma riria president aingirire in fact ginya hatanaingira ni aritio horo wigie extrajudicial killing na akauga citigakorwo wathani-ini wake aingira akiamba akinina gikundi kiariho giathondeketwo gia borithi angikorwo IG niwe wina uigirĩrĩki ucio ri na president ye haha na ni arario horo wigie extrajudicial na at the end of the day riria andu maroragwo ri andu matirario horo wa IG marario horo wa president ri president hatiri undu abatie gwika president uri agirirwo gwika ni atiriri ndauga maundu ni maingi maria okay ndinakorwo ndariki uria ngugeragia kuga tondu ngugaga ngogeragia ko itemize o kindu no wagirirwo ku deal nakio uhoro wigie mawira ri of course public service commission ni yagirirwo nayo ikarethi na muingi mamenye uria maku absorb andu okorwo ni andu makoretwo marutite wira thirikari ri gwa kahinda karaihu they give way for for other people tari not tumenye kana ni miaka ikunyihanyihia andu kuruta wira tondu thirikari ndikihora ni gikuhe andu othe mawira okorwo ni honge tuge ta onjoria imenye uria business egutherema okorwo ni biashara mamenye uria how do they create a conducive environment for business na mamenye ati ni mawatho mariku mau maratuma biashara citu ihotome honge ciothe ri gukorwo na multi-sectoral dialogue not ati hamwe ugo ati uria riu president yogire ci asha gwiciria atiriri okorwo ni thigari tukamenya IG wa borithi no turoria maundu megie ki maundu megie ugitiri witu maundu megie kunyitana migwate maundu megie njuragano icio tukamenya ni IG wa borithi na dialogue rikagwo kuna na muthenya muna
okorwo ni uhoro wigie wonjoria kana biacara citu ni kurathie uru mawatho mau ni moru tukamenya atiri ni ruhonge rwa wonjoria na turicamanagia hana na muthenya muna okorwo tuge ni uhoro wigie mawira ni turamenya okorwo ni ruhonge rwa public service turicamanagia ri na hana. That is what I'm trying to do. Not to go more that president dagehota more. No na kere. The initiative has to start with him. When we wageri kuheana directive yo ajuri igiuga atia. Ne heane, riendekithia ya gukorwo na commission iyo juge IG ecirio gukorwo na na miario ya muingi na honge cia ugitiri okorwo ni ruhonge rwa wonjoria rumenyo rwo guikara the na huria biacara othe mamenye ni ki kiraria kingi okorwo ni horo wigie mawira public service ikare thi na aruti a wira a Kenya menye atirire how do we help each other okorwo nginya ne court issue ithuo the multisectoral dialogue ikuo not icingi cirehagwo ati andu igana rimwe makerwo ati nio makurugamira Gen Z you cannot do that. Tungekona ihinda ningienda kuiguanga hihi meciria uguo mareka town halls ici mekaga ni citige gutwika cicio teti ni ciekwo cie meaningful dialogue. We solve the issues, not to manage issues. Haria ngwenda kunyitana riri riria president turauga the buck stops with him. Exactly what does it mean? Tondu riria Murkomen eguthia kauga kwa muhiano thii murathe andu werungu rwakwa data president, the buck stops with him because he is the person to give the political goodwill. Okorwo ni horo wigie ndungiuga atiriri ndungiuga ati ni ndaheanire ni ndaugire abductions kana njoragano ni iguthira na ni warauga andu marathwo maguru. It has to, of course, no nginya utongorie na riri with example. You lead by example. Tondu in as much as honge ici ingi ni independent, judiciary heona mutongoria wa bururi ndarathi uria kwagirire ona gufuata njira iyo bunge ona mutongoria wa bururi uria arathire ona guthii uguo. You see, executive CS mona mutongoria wa uria maguthii uguo. So at the end of the day, in that way the buck stops with him. No gutikuga ati IG ndari na wira wake uria agirirwo kuruta, gutikuga ati bunge ndari na wira wayo uria agirirwo kuruta, gutikuga judiciary ndari magoti maitu mati na wira uria magirirwo kuruta. Asha at the end of the day twanjia kumacirithio kone judiciary tukarehe chief justice acokie ciuria cia judiciary. Okorwo ni honge cia borithi tugeta IG acokie ciuria icio, okorwo ni bunge ici ngitumenye speaker moke macokie ciuria cia bunge icio ciere. But at the end of the day all the buck stops with the president. All right, ne tuguthie na mbere twiroroire maundu ria magugithie na mbere kwiyumiria. Reke tumurike ngatheti no ya Daily Nation nayo uria irakiuga na uhoro uria wekireirwo ritu haha ni ati riu president ni araugire ciaigana ni ciaigana thutha wa gukorwo kwina mirorongano iria riu icokete gatwika ni ta iroya mwerekera uria utagibatie na arakiheana maundu maria we arakiuga matiguthie na mbere na gukorwo makihanika ni tumagwetete uhoro wigie gutharikira ceceni cia borithi. Aragikorwo akiuga ati aria magwikorwo makinyitikana ni marikira thago maguru. Ndiwe borithi arikorwo na ihinda rigana athi aria gukorwo agithima maguru akimenya guku riu nikuo. No ni president arakiugire ti ni ndirakiuga. Aragicoka no ya maundu mamwe mundu uragio tia gasi niki aguhota kumenya ati guku ni kuguru. That's kiu ni kiuria kiega uria. Arafu twambe tumenye atiriri uguo ndirona nginya marageria ati kuhetukia to build to ati gukorwo na protected areas imwe ati andu meragwo murirurunganaga haha Kasarani Stadium mutigakirage ni reheririo niguo ndiuga for example that is a very like njuge ni njira njuru muno ya kugeria kuthia na maundu maya mothe tondu we just need to listen. Aikorwo mundu ena mateta meigi igoti ri agereirwo guthie guthie hindi ugithie cukuru kwa kurungana horo wigi igoti uguthie igoti ni tondu rio wina ritha nario. Aikorwo ni abunge aku matararuta wira metoro uguthie bunge kumokeria. You see, that is what is happening. Agikorwo ni muthigari uroraga andu uria gutagireire uguthie ku uguthie police station kumwira we ni uraruta wira waku uria gutagireire ndigwiciria ati korwo gutire hindi muthigari agiratha mundu andu mathi kwi mwarimu makore mwarimu staff room mamwire mwarimu wina thina ungiona magioka borithi tiga kuga marathu uria atiriri niki giki kia matwara borithi tondu ungigwa gikaya ni nume
no ti kumacokeria ati umahureri thathi cia maguru. Koguo nake ungiigua gikaya ni murume. Onake ni mutindike no riri reaction yake ri bururi tha icio renda muciari ndurenda ati you see we want a father. Turenda baba wa bururi arie baba wa bururi arie muciari. Nake riu ararie commander. Hau niho haraba. No akoragwo commander in chief. Ni commander in chief no hindi ciothe no ageirwo kumenya riri you know hindi ya gutuika muciari na hindi ya gutuika commander. All right. Rugano ru ni rutamburukitio na njira njega thiini wa ngatheti ino goku thiini karatathi gaka na guthii uguo kwina ng'ano nyingi uhoro wigie nginya aria manyititwo na uria hihi macira macio maragithie uhoro wigie mawatho ta macio ma gukorwo ati borithi riu ni marerirwo matigacoke gwikira mihinga ya barabara maundu ta macio no magithiete na mbere na gugitaririo thiini wa ngatheti ino. Ngatheti ya The Standard nayo iramurika uhoro ucio president akirikana ati riu ni hana tajetie takianjitie gute na ngatheti ino gagitaririo ria hihi president arakionekana agithiete atindikireirio kona-ini ni maundu muno maya makigimainie na mirurungano nio ciria nginya haria tukinyite president ni atete na njira nguhitu muno ni gitete tuge ni gitete tondu president ndageirwo you know okorwo he mundu ageirwo gukorwo na composure. Yes, he is a human being. No president ageirwo gukorwo akionania marakara make he muingi muno. You know, when the president is constantly angry, ona no we urie no ageirwo kurakara ni Mukenya kana president, no hatikitwo muno ni Mukenya kana president, tondu kiria giothe Mukenya areka ri, you know, ona physics ni yugaga kaingi, for every action there is an equal and opposite reaction. Wa hinya andu aya, they will push you back. Na wa push back tiga kurakara ndungirakara tondu no wambiriire na kumatindika niguo meka atia magutindika magucokia thutha na uguo ngwiciria president atige kurakara ni athikiririe. He needs to, at this point, nobody, we don't need to say whoever is right and the public is right. What we need to do is to get it right. Fata witu tikumenya no way right na no way wrong. Actually, we get it right together as a nation. President urauga ata natwaririe your point of view moigi. Ithuothe tuiguana no guikania ciugo ri ndirona ugithie wega. Uguo president ni mutindike. Na munini wake wa tene Rigathi wa Gachagua ni arakiugire ati hatire bata wa gukorwo president ari na marakara maingi na arakimwira ati marakara gutiri undu marecenjia tondu na Kenya nio makiri arakaru kumukira na aragicoka arakimutara arakimwira ati hihi aragibatara gutangikira maundu na njira iria aragitariirie. Rugano ru ni rutariirio thiini wa ngatheti ino ya The Standard kuma karatathi gaka na gukiri na rugano ru rwa maundu macio. Uguo niguo maundu makihana thiini wa ngatheti citu. Mundu gwitwo Eston ni tukwihoka ati bururi ni urigikinya handu ukigia na ihinda riu ria gugithikaniriria na guthikaniriria na gucoka gukiaraniria. No ndire ona kiuria ndiramenya niki girithie kwaranirio tondu miario ni yaritio kwina report nyingi muno ciragea rukungu kuria macefu-ini na ndiko report ona no njuge nginya BBI report. BBI yari na kihonia kia maundu mai ucio no oni wakwa ti murugamo wa Kameme TV ugo horo ni ngwira Kenya twiyumiririe na njire bururi witu na thirikari irore haria Kenya marauma tondu ni uhoro wake hakuona thaa ici ati kuringana na mathiko uria mekitwo maingi uria turagite ciana citu nyingi mathiko marahe ciana nyingi irio nginya gukira mawira tondu urakora ona wakorwo ni mathiko ta ma Albert Ojwang andu mathiete makiri you know amona thaa ici Mukenya arathie kurora mathiko maria me hakuhi na gwake arire ni uria mathina maria enamo you know mamume ama marathi kurira tia gas maume ni uria makihurirwo na tia gas. Uguo ni uhoro wake hakuona ati kwina mathiko maingi bururi kwi celebrations. That is something that needs to change. Uguo ni you know let us do better. Bururi hu witu ni ithurorete iguru gutire mundu ngirorete iguru na ithuĩ tutire ciana cia Kenya. Ithuĩ ni ithuĩ aciari a Kenya na ithuĩ tukumenya uria Kenya no itu egwika ati egukora ihana ni tumenye tukwenda Kenya ikore ihana ati ewe kibande ihana ati yes. Alright, ni ngatho muno bwana Eston ngwiciria ni tuli fatara ihinda tuteretange maundu maigana ona na ni tukuhoya thirikari igatuthikagiriria niguo riria kurigitwo giikaro kiu mangigetie giikaro kia miario na ithuĩ makimenyete na gitigakorwo one sided by the way thina ukoragwo uri ucio thirikari irenda gutuika referee irenda gutuika judge irenda gutuika kila kindu ni korwo very balanced oko ni opposition mung'ethaniro ukorwo na representation jega
civil servants makona representation ya no riria uga ati andu aria maraina rwa thirikari gutire hindi tugakona kihonia. Asante sana. Andu ningi muno mathiete na mbere na gutwariria guku mitambo-ini. Margaret Kafaya, asante sana kuma kuria Gatundu ya muhuro, na Peter Waga Shosho ni ngatho muno marauga twi hamwe. Asanteni sana. Daniel Mashio, good morning. Ni asante sana. SK Nyuthene ngatho muno kuma kuria Kayole. Asanteni sana ni undu wa guikara mutambo-ini, na thie na mbere tunagutuma woni waku mwiroreri wa Kameme TV. Na riu turenda kurania niki kirathie na mbere thiini wa Kirima. Uteti wa Kirima ni uronekana toranjiria kuoya mwerekera mweru, na hihi ukonekana ta uteti urabangirwo kundu kungi hihi ukaimportwo ukarehwo guku thiini wa Kirima. Riu ni tugukiurania na atongoria kuma mwena ucio wa Kirima niguo tukiuranie kana oni moe kana hihi niki kiragithie na mbere thiini wa ikereka riri ringi. Njitikiria twambe tuikirie oro hanini ni turacokereria thutha wa ihinda ritari coho. Tabarira ni arahoka rikiratha, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Gatano tariki 11 mweri wa mugwanja, kambuni ya Pony Oil ni igacera itura ria Kanjuko mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega cia gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimini waku. Ni Friday tariki 11 mweri wa mugwanja kuria Kanjuko Githunguri. Thutha wa nduma nene ni utheri munene, nario riũa ria wega rigacangarara na kurehe utheri ona mwihoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai irauga atia ni ndari murwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwi Ngai matu-ini ukaga ihinda riria riagirire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ukiaga kuinukia kindu reke undu uyu ukinye muico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ukamenya kihonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho igacokerwo muthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhetũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ nĩ twacokereria tabarĩra nĩ arahuka rĩkĩratha na rĩu tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marakĩhutia bũrũri na mũno mũno gĩtaro kĩa Mount